Shalom kigo kia moyo, njitagwo mutungatiri Jeff na Jesu ni mwathani. Muthenya wa umuthi nguhumure andu arathime na Ngai ni amwikite wega. Umuthi ndirenda guka kwaniria na a woman of God, gwe ta a woman of God, tagwo Jenny Muthoni, na ni akoretwo thiini wa mtandao ni tondu wa maundu matiganite megie muthuri wake uria niwe wari muthuri wa mutumia uretwo Catherine Wambui. Nena ciana igiri iria cikaraga na muthuri wake kuria US, na nikuo Jenny Muthoni agicokeire gugithamira akihikio ni muthuri wa mutumia wetagwo Catherine. Guciria gutiri mundu toy story no thiini wa mtandao. No hena a few things ndirenda ku address ciigie Jenny Muthoni. Jenny Muthoni weta mutumia ukoretwo wina ciana na uwe Ngai githemba kiria uwe Ngai, you have played a very significant role thiini wa maundu maya megie ciana ici, na nikio urona andu thiini wa mtandao magi shift blame kuri we tondu we wi nyina wa ciana, already wina ciana ciaku na ni wacokire guthii ugikora ciana icio kuria US, na wakihikio ni muthuri ucio agigituika muthuri waku o ta uria Gikuyu kiugaga wakihika ni wagikorire ena tucau na ni okagia na citake, and therefore you kind of became mama yao wa kambo tondu gigituika nyina mumaciari tondu Catherine yeho. No riri Jenny, hena undu ngihotire gwika mutumia mugiri kana mutumia ngathari ti guthukia athukagia ciana ciake na mami wao, ni guthondeka agirire guthondeka unless ukorwo kwina maundu wari namo. No riria we wathire muci ucio ri, what did you do? Ni atia wekire uria unginyihota kuonania ati nie ni ndageririe kwaria na ciana icio na ngimera ni very important makorwo makiaria na nyina tondu nyina niwe mumaciari, o ta uria nie njiarite ciakwa njohete nda ngaikara na mahu macio meri kenda ngacoka ngaciara ciana ngaciongithia ngacirera ngacioha nebi, uguo niguo mami wanyu amwikite. Na koguo nie ri tondu kwanja ni ndoka kuhikio guku ni baba wanyu ri, ndingienda hagie na ngui between nie na mami wanyu tondu no icirie ni mucii wake ndokire guthukia on basis ati ciana ciake itiramwareria. Koguo mutumia mugi Jenny Muthoni wa Materetha tondu guo niguo tukuwi, we wathii kuona korwo ni wakorire ciana icio citiraniria na nyina, ungiamikire sure one thing, ni waniria na ithe tondu we ni njui wina power ya kwaniria na muthuri ucio. No mwire nie okorwo ni ukwenda tuturanie nawe ni ngwenda tuthondeke njira iria Ngai ekuonekana, na one way ni ya kuhakikisha mutumia uria ndakwambiriria kumena tondu we ni mwagitiganire ri, nie ndahika ri, I have to do my part, hakikishe mutumia uria ndekuona ati ndoka guthukia gwake tondu matirani na ciana ciake. We ungiokire ku wira muthuri ucio, one of the conditions ni ati nie ni ngwenda establish relationship ya ciana ici na mami wao. We wari na power, na atumia ni mari power ya kuhota kuiguithia athuri ao maundu-ini macio. Ko ni wendaga Jenny ni ungiahotire gwika uguo na muthuri ucio ndangegũkararirie, ni ungiahotire kubanga uria ciana icio cikwaniria na muthuri ucio. No wathie, there is no evidence ira urehete thiini wa mtandao, there is nothing that you have come kwa mtandao kusema what you did to ensure ati ciana icio ni ciambiriria kwaraniria na baba wao. Gutiri kindu urehete, no kuga urauga ati mutumia ucio ndumuwi ona nduri wamuona ona nduri weka atia. There is nothing that you have showcased ati ni ndathie ku ni nderire baba wao, ona hatiri undu ugite uguo ati wanathie ku gukira baba wao ahakikisha ciana icio tondu wewe mutumia wari na that power. Women have that power ya ku convince athuri yao ni ngwenda. Oh no. The other thing that you could have done, we mwenyewe wathie ku riu wagituika ni wagituika nyina wa kambo wa ciana icio, ni ungiathire merekagia wina miaka 40, we muiritu uyu wina miaka 40, gutiri hindi ngatuika mami wanyu kumuciara, no ndi happy gutuika mami wanyu wa kambo. No mami wanyu uria muciarite ri
regardless kana nĩ mwerirwo mũthiĩ gwa cibũ kana nĩ wahũrirwo kana nĩ waimirwo irio, that is nothing and is rubbish. Gwenda mu grow up. I want you to establish relationship mwanyu tondu nie ndikwenda gugathiĩ gũtuĩke atĩ nĩ niĩ ngiragia mwaranĩrie na kĩ mũtumia mũgĩ Jane Muthoni. Ũguo nĩguo ũngĩekire. First ndakwĩra ũngĩambire kwaria na mũthuri, wĩra mũthuri no mũhaka establish relationship na ciana ciake, ere ciana ciake ciaranagĩre na mamu wao, kaba gũkorwo na evidence mũthuri nĩ amerire makirega. Second, we waranĩrie na ciana icio tondu ũrakiuga nĩ ciana njathĩki mũno, nĩ ciana njega, nĩ ciana ciguaga, okorwo nĩ cikĩiguaga nĩ cingĩakũiguire, ciambĩrĩrie cigĩe na relationship na kĩ na mami wao. The other thing, maregari, there was a third option that you could have done, Jane Muthoni, Dora Njara icio. The third option ũrĩa ũngĩekire rĩ, nĩgetha wonanie we ndũrĩ thĩna na mũtumia ũcio rĩ, ũngĩoire thimũ we ũhũrĩre Catherine Wambui ũmwĩre rĩu rĩ, Catherine Wambui, niĩ nĩ ndokire gũkũ America na ndakĩhikirio nĩ ũrĩa wakĩrĩ mũthuri waku, na rĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩenda, nĩ njarĩtie na mũthuri waku ĩ, nĩ njarĩtie na my husband ĩ, ithe wa ciana ciaku ĩ, on matters communication between we na ciana ciaku, no ndarenda. Nĩ njarĩtie na ciana, nĩ njokete ngoya ikinya ĩ, ngaranĩria na ciana icio ciaku ngaciĩra nĩ very important makorwo magĩkwanĩria na mũkorwo mũkĩarania na video na kĩ, na okorwo nĩ ta magĩũka Kenya mũgacemania. Nĩ ngoretwo ngĩgeria gwĩka ũguo, onao nĩ mararega. Rĩu rĩ nĩkĩo gĩatũma ngũhũrĩre thimũ ĩ, nĩgetha ngwĩre niĩ rĩ ta mũtumia o ta ũrĩa nawe wĩ mũtumia, niĩ nĩ ngeretie. I have tried, Catherine. Na rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩ ũngĩ tũngĩgĩteithania, no niĩ nawe nĩ tũrĩanagĩria ngagĩkwĩraga ũrĩa ciana iha, ona ngoma no ngwenderea gwĩka maũndũ marĩkũ, no ngwenderea kũgeria kũmaiguithia kinyagia rĩrĩa makaigua ũhoro ũyũ. No ona marega niĩ nawe no tũrĩaranagĩria nĩgetha ngakwĩraga ũrĩa mahana, na maybe eventually nĩ mekuona importance ya gwĩka atĩa, ya kwaranĩria nawe. Jane, did you do any of this? The answer is no. Tondũ hatirĩ handũ ũkĩte mtandao-inĩ ũgoka ũkauga nĩ wekĩte ũguo. Koguo rĩ, I think Jane you failed. Okay, reke twĩke analysis haha 1 2 3 things. Nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ America? Of course nĩ mũthuri wonire. Na andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, you are an opportunist, Jane Muthoni. You saw an opportunity ya mũthuri, of course warĩ na wathite US nĩ tondũ wa mĩaramano, acoka kinya kũrĩa nĩ agĩkire nĩgetha aheo maratathi, no aheo maratathi handũ ha athiĩ Kenya agĩre mũtumia wake, we ũgĩtuĩka opportunity ĩyo na mwagĩcemania ũgĩkĩmũhikĩra. So we ũgĩthũkĩria mũtumia ũrĩa ũngĩ watũrĩte aterire nginya akendia indo ciake, ageka maũndũ agatiga mawĩra nĩgetha athiĩ, tondũ story nĩ ĩrakĩiguĩkana yothe mtandao ũrĩa mũtumia arauga ũrĩa mabangĩte na mũthuri wake na kila kĩndũ na harĩa gĩthũri kĩagarũrĩirwo. Rĩu rĩ nĩkĩo ũraigua andũ makiuga mtandao-inĩ you are an opportunist, and the only way you can remedy this, Jane Muthoni, time is not all lost. No remedy this, no ũthiĩ waranĩrie na ciana icio ĩ, ũmere rĩu tondũ nĩ mwaranĩirie na mamu wanyu 1 2 3 things rĩ, kwĩna maũndũ matathiĩte wega na andũ mtandao-inĩ na nĩ mararia ma, tondũ that is the truth. Tondũ Kakagia ũrĩa arĩirie nyina ti ta mũndũ ongithirio nĩ nyina ũrĩa Kagia arĩirie nyina, ũrĩa mwarĩ wa nyina na Kagia ararĩirie mamu wao nake is not respectable. Na we rĩ nĩ wagĩrĩire ũthiĩ wĩre ciana icio cicoke kwĩ nyina, cithiĩ ciĩre apologize kwĩ nyina, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkamaciara we, maciarirwo nĩ Catherine Wambui. All right, you can remedy this. Jane Muthoni, rĩu ũkĩrĩ na mũthuri, na mũthuri ũyũ nake rĩ nĩ tũmuonete mtandao-inĩ nĩ okĩte na agakĩaria kũu, no hatirĩ handũ tũrona mũkĩte mũrĩ inyuĩ mũgoka gũkiuga rĩu ũrĩa gũkĩhana. I think hena need ya Jane Muthoni we kũremedi maũndũ maya, wonanie nĩ ũrenda gũsupport Catherine Wambui agĩe na relationship na ciana ciake. If you can't do that, I think people will always find you as another woman who came to spoil a relationship. Mũndũ okire gũthũkia mũciĩ warũgamĩte wega. So do the right thing and arĩria ciana icio, aria na mũthuri waku. Kagia ũrĩa ararĩirie nyina hau hatirĩ na relationship, hapo hakuna relationship. Ũrĩa ciana icio cihanĩte nĩ ironekana, nĩkĩo ũraigua andũ makiuga nĩ mũciarĩirie mũgaciĩra ũrĩa cikwĩra nyina, ũrĩa cikũmenithia nyina, ũrĩa cigũka kwaria maũndũ matarĩ na njĩra,
tondu kuga ati mundu ati ni irio ri ati mundu ati ni rirwo ati ciana cigana kai turere twate riu Jane Muthoni we ri people know you as a gospel artist mundu wa kiugo na ki right now hiyo jina yako inakuwa tarnished sana kwa mtandao. Koguo ri uka thiini wa o mtandao kubukiri muke mutigioke ta family ndureheta family mutioke na muthuri ucio waku muke mugeri withu ni family ciana ici ithu tutiramera manirie ciana icio ora cirarie ku ni ironekana ni gutuika ituikite coached ora cikwiro ciuge ora cikuguthio no remedy that Jane Muthoni tiga oka kwa mtandao ambirie kuga ati ndui mutumia ucio nduri wa muona nduri wacemania nake nduri wa muona atia no that Jane Muthoni that is a lie gutire ndi kiuga ati ndumuwe ati nduri wa muona kiki na ri mutumia wa niwe nyina wa ciana iria ikara nacio icio rauga ni njathiki na itiaranagiria nyina we Jane Muthoni ciana ciaku iria wina cio thaa ici ri maitha mao mangigiuka macio eri ucoke wiro citiraragini na we how would you feel wikire kiratu-ini Jane Muthoni kia Catherine Wambui ona we mutumia na wanakuwa mahu wikire kiratu-ini kia mutumia ucio wone hena bata wa uthie warie na muthuri guo na uthie warie na ciana icio na ma establish relationship mutumia ucio ndarenda muthuri ucio anymore riu nowe mwi nake kiria mutumia ucio arenda no relationship na ciana ciake na agie na relationship na ciana ciake mena freedom ti magakoragwo makiaria hariria mararia hena andu we na muthuri muikarite hau hena andu maramera uria mekuga hena andu maramera uria mekuria tondu ciuria icio cirauga na uria mareka ni definitely no somebody is coaching them, somebody is telling them ask this riu koguo ri allow these children to have freedom na wa mbere ri ciana icio ndiramenya irahithwo uthio niki ona ndiramenya turameta ciana niki tondu ni andu agima ciana nini under 18 nio mahithagwo maitho aya ni andu mena miaka 30 na miaka 28 marahithwo maitho niki ai kuna mundu uwe kuria makoragwo social media TikTok, Facebook, Snapchat, Instagram walete picha zao riu ri koguo ri ici ti ciana ni andu agima you know mwiritu ucio turaiguire akira nyina atige gucoka kuga ati anga mutwe kuhana ati anga kuhana atia the mother knows you like that wagithie US tondu ko Ngai ni akigurie mirango maundu macio magikiagira na uguo but your mother is your mother kagia na your sister mami wanyu na angikorwo ni mutumia wa ni mundu wanja na ngucia angiario ni mukumenya na tereuga I'm talking about like ni kweyendi yendagia nigetha one mbeca cia kuhe ciana ciake irio ni mamu wanyu na angikorwo ni muguruki ni mamu wanyu na angikorwo ni muunja kana ni mubiashara ni mamu wanyu na angikorwo ndari kuguru kumwe kana endagia magoto ni mamu wanyu you will never change that Jane Muthoni gutire hindi akaingira hau a replace mami wa muciari na wa mukuire na kimogithia it will never happen. We idea na this whole issues that I'm seeing you on online come in there and you're rude and you're expecting like such people gonna like have some sort of sympathy on you. It's not gonna work. It's not gonna work, right? So get yourself together, Kagia and your sister. Come back on social media and apologize to your mom. That's what you need to do. It's as simple as that. It ain't gonna be good on you, right? Do the right thing, boy. What's going on, man? Ujalelewa hivyo Kagia, you and your sister. You know that. Just because you're going to USA now doesn't mean that you become rude to your mom. It's not necessary. Wewe ni Mkikuyu. Hata ukikaa huko 40 years. Hey, tuongee Kikuyu. Aliye Kikuyu. So do the right thing. Tafadhali kama wewe unajua hata wewe uko majuu, uko wapi hata kama majuu ni Uganda ama Tanzania, you know, ama hata kama majuu wewe Mombasa ni majuu. Sababu hata Mombasa kama wewe unakaa Geshagi, kwa Mombasa bado ni majuu ama Nairobi. Ama Nakuru ama Kisumu. Listen. Usidharau mama yako ama baba yako ama aunti yako ama shosho wako ule alikulea. Give them respect. Mushiarine Ngai yako ya kere. The late John DeMathew, hiyo song iko hapo. Mushiarine Ngai yako ya kere. Kagia, wendo imire na iguru. Listen. Ni hore mamu anyu thimu. Muongee na yeye warie ta mwana na nyina. That is all your mom wanted you to do. Ndirenda kugea na relationship nawe hatiri ndungi ndirenda uguo niguo Catherine akwiraga Kagia nawe muragie njuria ciuria
ile urenda ngurie kunjuria ciuria iriku tuliachania wapi mimi na wewe nilikagia wewe na mamu wanyu mugatigana mutagigitigithana wakati ni mama yako mtaachana aje? Haiwezi. Wewe na baba yako hamwezi kuachana. Wewe na Jane Muthoni mtaachana kwa sababu she's not your mother. Hey, kwani hapa ukatongoria kaya kahanite atia? Hey, mutugatiri ndikwenda kurakara ndakohoera maundu mega kagia. You come back to your senses. No gikorwo hena mundu ukuhete meciria kana agaguthiurura kana karia mirio iratuma wihingice kana wage gutaukwo ni ungai uria wagire gukorwo naguo thiini wa mami wanyu, ni ndakuohorithia na ndandikire maundu macio ni mekwaga hinya nigetha your senses icoke back tondu ndungiaririe mami wanyu githamba kiria uragwaririe thiini wa mtandao ona thiini wa ugikuyu kana by any standard is not acceptable. Ndungiaririe mami wanyu uguo na gikorwo we ni tondu miake wina ona ni gukigia na twanari takirore ni ukagia tondu what you've said may come round. Takirore we okorwo ni mwari guo kana murugu agikwaririe githemba ta kiu, how would you feel? This is the same way your mom is feeling now. We kire kiratu-ini kiu wone ati undu ucio ti mwega. Ndakuhoera Ngai na ndauga urio mwanake mwithi ni mundu mukuru miaka 30 ti miingi igwa there many years ago. Riu koguo ri Ngai witu akohe umenyo no understand ati gutiri we hindi mugatigithani na mamu wanyu kana baba wanyu, no we na Jane Muthoni no mutigane. To be honest, we na your sister no mutigane tondu your sister no ahike kundu na we hikanie kundu no na muthie you separate ways. No, we na mamu wanyu you can never part from son to mother or from son to father. It will never happen. Barikiwa sana. Ndakuhoera maundu mega Ngai akuhingurire mirango no thikiririe andu marakwira tia guthikiriria ti uria ura indoctrinate nenda na ku ehoke Ngai ni maundu maku nimekwagirira, because if you don't sort this kagia, I'm telling you probably it will never be well with you. Mami wanyu ni everything. Yes, blessings.